kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũtũngwo nĩ kĩmako na nĩ thutha wa mwanake ũmwe na ũrĩa arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 38 gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya kũrangwo nĩ mũgithi na ũrĩa kũrerĩkana ũraumĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mwĩrĩ wake ũgacoka gũtigwo ũrĩ tũcunjĩ ta ũrĩa Maina wa Mũcwe arata. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Kamoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 38 kũgerwo igũrũ nĩ mũgithi ũrĩa ũgũthiaga na ya Nyĩrĩ. Na ta ũrĩa mũikari David Kariũki aratarĩria ũrĩa marekũĩra mwanake ũyũ gũkururio kwa itĩna rĩtanyihĩire mita 100. Ũtukũ wa ũmũthĩ mathaa ma kuma thaa 8 hau thaa 8 thaa 9 nĩho tũiguire atĩ mũgithi nĩ ũkire ũkĩambata ya Karatina woka wakinya mwanake ũyũ wĩtagwo Desi, mamwĩtaga Desi, tũrekũa mũgithi nĩguo ũkire woka wamũkinya wacoka wamũkururia kũndũ kũraihu. Reri ĩno ĩrĩa ĩnyitithanagia Sagana na Nyĩrĩ nĩho mũtino ũyũ ũhanĩkĩire kũrĩa mwanake ũyũ rĩu atinirio tũcunjĩ na gũthiĩ akĩrekagio na njĩra ya reri ĩno, ũndũ ũrĩa ũmamakĩtie kuona ũndũ ta ũyũ ndũrĩ wonekana rĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Tũmahĩndĩ tuothe tuonekire kilomita nguo pati pati wakorwo nĩ mũbuto kũgũrũ kũmwe kwa mũbuto tũkoneka kwĩ mwanya gĩpici gĩkĩ kĩ mwanya tũrathiĩ kĩndũ handũ haraihu tũkona mũbuto kũndũ kuma kĩndũ ta 100 meters igucĩtio kũgucio. Mwangi Nyamu mũrũ wa nyina na mwanake ũrĩa ũkuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ ahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria harĩ kumugĩra ũhoro kuona matirĩ na ũhoti mũkinyanĩru. No twende gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega tondũ tũtirĩ nĩ mũtino wa mũgithi nĩguo mũrĩire. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rũrĩa kwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ riboti ya kĩeha.